Kata ndacambanagia. Kata nĩ mũndũ professional, ndarĩ gĩcambanio. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩa arangũtha. Ah, ũcio ndarĩ na ngia ya ribathi. Rĩu andũ arĩa matarĩ ngia ya ribathi. Manseimo ndarĩ. Anjĩra nĩ mũgũthiĩ pro bono. Ke tũhũrĩre ngoni. Rĩu ngoni akanjia gũtwĩra, "I can call you back, I can call you back." No nĩ twĩ andũ arĩa matũhũthĩtie gũkũ. Ũgetha kata. Kata akanjia kwaria na homa. Tũkũmũhũrĩra oro rĩu, ke twambe tũigue Kataraigua ngoni. wega. Ngoni nĩ ararenga. Rĩu aratuĩka matharau nĩkĩ? Nĩarathikĩrĩria. Oh, arega kuoya. Aigua twĩ a indo. No nĩ aigua twĩ rĩu aratwĩka ũguo tũkwanjia rĩu kũmũhũra, ndaratwendera show, nĩ kobobanire njorua nĩ ĩrwarire na nĩ twamũrehire njorua tũtigathi Wima Fest. Ĩ abange ĩngĩ. Arenda tũthiĩ ngemi ndikũmũtwara. Ngahũrĩra kata. Kata nĩwe mũru. Kata ndangĩnyita gũtwĩra tareke ngũhũrĩre. Ka ũtoĩ andũ a kũhũrĩra gũkũ. Atagũkorwo akĩmenya. Harĩ ha bilioni ya jamaa twethe twethe nginya kĩengei.